Kuma oro kiroko gia tene muingi wa kaunti ya Kiambu kwiharirie na njira nene kwamukira gavana mweru na nginya gigongona ria kumwihitithia ni rigubangitwo na kiria megwetereire ni jaji wa kumwihitithia. Kanini na kanene mekwambite hemaja wa wabici cia kaunti metereire riria munini wa gavana wa kaunti no ario ya kirikaniro iguru na arie mehitwa ya gutungatira muingi wa kaunti no ta gavana wao no kiria matekumenyaga ni ati ucio mwiro wa ngoro uri utakinyanagira. Wetereri wao ndukuhuahuaga na ha sekondi ciatuika ndagika ciatuika mathaa rimwe meri matatu na mana na riria monire mathaa ni mathiete muno hau yambia kumaingira na hamwe ao marika kiharo-ini gwicanjamura na kuina nyimbo cia kwiyumiriria o meterere nginyagirira jaji wa igoti nene John Onyengo no riu mutongoria igongona riri arikinya na matanya mao makinyanire. Na riria monire mathaa ni mathie muno marurungana nginya igoti-ini ria Kiambu kugira jaji ukihitithia Nyoro. Indi ona guku gutiuma na umithio na matanya mao mahwerere kiroro ringi. Tunasema hatutabanduka ng'o. Sisi tunajua gavana wetu kutokea jana ni Dr. James Nyoro. Waitito must go. Tulikuwa tunangojea jaji kutoka hii mahakama akuje afanye swearing in ya the new governor. And we are very, very disappointed because the judge has not appeared since 9 a.m. MCA za bunge ya kaunti no makiheta gutafania mirurungano nginyagia riria Nyoro akihitithio angi no makiugo na gutira wera megutwarithia na mbere ward-ini ciao nginyagia mihang'o ino irikirire kaimana. Gavana wito ni Nyoro, wapende wasipe twe hamwe alie Bible kuja kuswea gavana, tutaendelea. You have been playing with us since 9 a.m. in the morning. Tumewangojea hapa kutoka saa 3 asubuhi ili you swear our governor Nyoro. Na mumetupeleka round. Hata mukiweka kesho bado tutaendelea. So tunakaribisha gavana Nyoro achukue usukani apeleke hii kaunti yetu mbele bila kurudi nyuma. Hitithie. Na thutha wa kwamukira ndumiriri ya kuma kuri spika wa bunge no Stephen Disho ati mihang'o ino ni arariririo muingi undu umwe na atongoria mahorera. Because of the provisions of the law, we postpone this function from today to a day that we shall announce. Tomorrow. The law is very clear and we want to follow every bit of the law so that we don't do anything in vain. Ina ware mekwiroragiro haraihu mwana woni uriku. Niĩ ngũkĩte gũka nĩgetha njĩkĩre ũira ũguo nĩ gwathiĩ tondu niĩ ndĩ mũira kũrĩa Gĩthũrai-inĩ kũrutagĩra wĩra na ngumĩte o Gĩthũrai ngoka gũkũ njĩtĩkie njĩkĩre ũira tondu niĩ harĩa tũrutagĩra nĩguo kire na gũkĩhũrwo na rĩrĩa twahurio tũtũraga turagĩrwo na twageria nginya kũrũgamia kabati twake tũkerwo tũtigwaka atĩ nĩ waitu tũrauga. Angĩkorwo nĩ ũcio Nyoro kũingĩra onake hatirĩ na thĩna tũtirĩ na thĩna nake no nĩ agĩtũrore mĩena yothe. Bũrũri ũyũ witũ rĩu tũtikwenda mũteti, turenda manager mũndũ ũngĩtũrutĩra wĩra, kĩu nĩkĩo tũngĩrera. Riu muingi uyu nduri na wiki utiga kuhuahuithia matanya mao na gweterera nginyagia riria tariki ya kwihitithia Nyoro ikaheanwo. Maya mothe meguthiaga na mbere riri nake Waititio kuhurite kambe igoti-ini mihang'o-ini ya gwikia ihoya ria guteanirio gwa itua ria Senate ria gukindira kuhagurwo gwake muthenya wa ira.